ke kuingira gwa gikoro rathaka rita ria mbere uthio cagure session ya Inoro wariki ogwo uthie hare ha cheza box wahinya cheza box ni ukuhingurirwo box inya box 1 2 3 and 4 hare box icio inya hare na igire cina mbeca guoko gwaku kwa munyaka gukwerekeria hare box ira ina mbeca wahutira ina mbeca ni ukurihwo ni ukutumirwo mbeca ciaku hau no na wewe wageria no ndonona mbeca na ni mwona ni gukorwo gigutuga na mbeca cigana ona 5,000 10,000 kuringana na uria nguigua ngienda nigetha nguhe motisha wa guthii na mbere na kuhinya star 779 hash ogwo urathaka wone kana wone no tuone kana wage ni tondu wahutia box ira ina mbeca ni ukuona mbeca wahutia ria tari nithu na gukutwa kuririkana tugautumira kindu ogwo ingira hare ha star 779 hash nigetha ngiuga ni kwambiriria tabarira ya kera ngorwo ni we ngukorwo ngitumira ciringi 5,000 na mwana uyu ngidarwa ngorwo ngiona nawe wehotania ni ndona mbeca iria wahota kuhotana no muno makiria ra matarahotana ni ndirenda nigetha ndimatumire mbeca kuma guku ceceni hakuhi nawe tucemani mwana uria ngitabarira-ini ya kera Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Atumia eni muramenya muri arubuye guku kwa Equity Bank eni muri arubuye na Fanikisha kuma kure kwa Equity Bank kumenyesha Fanikisha nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ithomo iria ciana thomwo ciugite andu aingi aria mandikitwo mawira ni makoragwo na stress nyingi muno, burnout ona kugumirwo ni uritu wa meciria. Mwiri ni hotaga gukua stress no ni ikinyaga handu ikahutia muturire waku wa o muthenya. Niguo hote kurua na stress ni wega ugakoma wega, gwika exercise ta guthie na maguru, kuria wega ona kunywa maĩ ma kuigana. Ndumiriri ino yigi mirimo ya gutangika meciria wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia gutire kindu gifata ta gwibanga gwakinya ni kuigithia maundu ma insurance ona kubanga maisha maku mana hau thutha. Maundu maya mothe ukinyaniirio ni murata waku wa hakuhi witagwo Old Mutual. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selegatia ukiendeawa. Shilingi mwemani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia du. Ingia Shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. We grow higher. Inoro.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Gĩgũtongia Ngai wakwa na kĩrĩa wete, ona ingĩgĩcokia gĩgĩothe moko-inĩ maku. Nyamũ iria irĩma-inĩ ngirigithĩti ciaku, we ũngĩhota ndũngĩhoya we, macio nĩ mahiũ maku, ũngĩhota no kwĩgaĩra. Ningĩgũtongia na kĩrĩa wete, githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twa gũkuonia ngatho. Githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twa gũcokia guoko. Tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti, narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatũoya. No ndigwĩciria nĩ thwiti wĩabatarĩte, tondũ ona kĩenda no egũrĩre, ĩtogũthima ngoro citũ kana nĩ irĩ ngano. Ingĩgũtongia na kĩrĩa wete, githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twa gũkuonia ngatho. Githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twa gũcokia guoko. Gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ eka wega nĩacokagĩrio guoko, ona ũngĩathire handũ na wone wega wacokagia makinya. Wathire atĩ nyũmba-inĩ yaku no tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho, ĩtokũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia. Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete, githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twa gũkuonia ngatho. Githĩ to tũnini twa tũrĩa wete, tũkaga natuo twa gũcokia guoko. Mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho, maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna. Ngatho nĩ ihũrithanagia maita, mũndũ ũrĩ ngatho no ongererwo. Ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho. Mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete,
Aya, ushitoko Phyllis Buthia ndingigutogia na matutingitogia Ngai ni tondu mwe mwena indo ciothe. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya kera hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Health Thursday na ũgũtũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na ngũkũmenyithĩtie atĩ na ndagĩtarĩ Carol Mwangi na maũndũ marĩa tũramũrĩka nĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ũciari ndio kana ndauga ũrĩa kwagĩrĩire reproduction ũhoro wa kũheo ciana kana kwaga kũheo mathĩna marĩa matũmaga hihi andũ maremwo nĩ kũgĩa ciana nĩ ũndũ wa kũgĩa mĩrimũ ĩtiganĩte rĩ macio nĩmo tũrenda kũmũrĩka nĩ tondũ mũndũ wothe nĩ akenagĩra gũkorwo na mwana wake na gũkorwo arĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana na nĩkĩo ndagĩtarĩ Carol Mwangi arĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio mũno agũteithie we ũngĩkorwo wĩna thĩna ta ũcio na agũteithie we nĩgetha ndũkae kuingira mathĩna-inĩ marĩa mangĩtũma ũgekora ũkĩaga mwana. Gordon Jeff Moga no akiona ndagĩtarĩ arĩ gũkũ nĩ arĩkĩtie gũkinya na tugaga atĩrĩrĩ mbere ya tũnyitĩte mũgeni wothe ũgeni rĩ kwamba tũgatiga andũ itũ mena kanyamũ ĩ tondũ ona mũciĩ ũkiumagwo ngagũro mũciĩ rĩ kuagwo ngagũro na maraingĩra kũrĩa gwa star 779 hash mũndũ aingĩra angĩkorwo nĩ mũthaki wa rita rĩa mbere rĩ nĩ egũcagũra ceceni ya Inoro angĩkorwo nĩ athakĩte rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ndarabatara gũtinda agĩcagũra ceceni tondũ nĩ ĩramũkũrana AI nĩ ĩramũkũrana nĩ wa ceceni ya Inoro FM arĩkia ũguo rĩ akaingĩra harĩa ha Cheza Box ĩyo nĩ option 1 harĩa akahingũra Cheza Box akona mathandũkũ mana mathandũkũ macio mana hena merĩ mena mbia no merĩ matirĩ kĩndũ guoko gwake ũkamwerekeria na mũnyaka wake haithandũkũ rĩrĩa rĩna mbia agatũmĩrwo mbeca ciake hau ũcio ũngĩ nake wa tiringa ihiga akaga kanyamũ rĩ nĩkĩo twĩ haha na nĩkĩo ndĩrenda kwambĩrĩria na kwamba gwĩtĩra mũndũ maciringi 5,000 nĩ kũrĩ na mbia iria hetwo nĩ Cheza nĩgetha ona twamwĩtĩra rĩ agakĩmenyaga atĩ gũkuona wageria rĩ nĩ ũkageria wone kana wone kana wage nĩ wone kana wĩke atĩa na ningĩ ona mũndũ ũrĩa ũngĩthaka na kũrĩa na arieri tikuga atĩ nĩ ahingĩrĩirio atĩ ona ũngĩndũrwo hĩndĩ ĩngĩ rĩ ndũngĩmũnengera mbeca icio no arie kũrĩa kwa Cheza direct na no tũmũtũmĩre no coke ũmũtũmĩre gũkũ tondũ na haha no ndũrũreka ĩni ndĩrenda twambe tũhũrĩre rĩrĩ mũthuri haha ũretwo Joyfrey Mwangi tuigue kana nĩ akomire nĩgetha tũmũhe mbeca ici maririkanagie mũndũ arathaka ũrathiĩ harĩa ha Cheza ũkahũra star 779 hash ũkora option ya Cheza Box hau Cheza Box ũgũkora box 4 box 2 ciĩna mbeca na box 2 itirĩ kĩndũ harĩ box icio 2 ciĩna nginyagia ciringi 1,000 gũthiĩ ũguo na igũrũ o nginyagia ciringi 100,000 ũguo nĩ kuga atĩ no ũhũre no woe box ĩmwe ĩkũnengere ciringi 100,000 ĩngĩkorwo wĩna bahati ya mbeca icio nicio ciĩkĩrĩtwo ho na ningĩ no ũgwĩre rĩngĩ ũthiĩ ũkore box ĩyo ĩngĩ woya box ya mbere kana ya kerĩ ũkore na ciringi 10,000 5,000 2,000 2,50 gũthiĩ ũguo na igũrũ ũguo nĩ kuga atĩ no kũringana na mũnyaka waku ũrĩa ũhana we nĩ ũkwamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca gũkũ gwa Cheza rũngiuma moko matheri amwe no ũngĩthaka na wage kũrĩa Jeff Moga angĩthiĩ kũdrũ na draw rĩtwa rĩa kuriumĩre no kũrĩa mbeca ingĩ thĩinĩ wa Cheza na ningĩ ona we ũngĩkorwo ũrĩte kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ na Jeff Moga mbeca no ũkuona ĩni na rĩu tuone kana Jeff Mwangi nĩ ekuoya na nĩ hũthũ mũno makĩria rĩu thikũ ici nĩ tũhũthĩtie maũndũ nĩkĩo tũraheria ũhoro wa gũtinda ũgĩcheza vieta ũgeria maũndũ ma Cheza Sport tũgeterera thikũ wiki ng'ima maũndũ macio mothe gweterera mathaa 24 tũkwehereirie ndakwĩra ma kaũndũ kahũthũ na tũrenda ũhũthĩre tu ndagĩka ĩmwe ona ũkorwo ũkĩona mbeca ciaku thĩinĩ wa M-Pesa yaku gũtiramakania thimũ ĩrĩa wĩnayo aca na nĩ kababe kana nĩ smartphone mbeca nĩ ũraciona gũtiramakania kana wĩna internet kana ndũrĩ kana wĩna airtime kana ndũrĩ hapana ũrabatara mbeca cia kũingĩra Cheza 779 hash mbia ciaku ũgacamũkĩra rungu rwa ndagĩka ĩmwe mũndũ gũtũma ũngĩ ndaroya rĩ twetha ũrĩa ũtakomete ketũgerie gwetha rĩrĩ mũtumia wĩ haha ũretwo Gladys Jerry tuone okorwo nĩ ekuoya rĩ tũtingĩambĩrĩrie tũtaheanĩte aca andũ no nginya mamũkĩre mbeca ũtongia Ngai wakwa na kĩrĩa ũhete ona ingĩgĩcokia gĩgĩothe moko-inĩ maku nyamũ iria irĩrĩma-inĩ ngirigithĩti ciaku we ũngĩhota ndũngĩhoya macio nĩ mahiũ maku ũngĩhota no kwĩgaĩra ningĩgũtongia na kĩrĩa wete
ndi munini mama witu niokaga na thwiti narekia gutone nĩacoka goro agatuoya no ndigwĩciria nĩ thwiti wĩa batarĩte tondũ ona kĩenda no wegũrĩre ĩtogũthima ngoro citokanai-inĩ Gladys. Kwerote Gladys Jerry wa Gathirwa. Nĩkwega biũ. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Na ndakũhũra kuma gũkũ kwa ceceni hakuhĩ nawe. Neno nĩ tabarĩra ya Kera. Tanjĩra atĩrĩrĩ mwana witũ. Nĩũkũingĩrĩte gwa cheza? Nĩngũingĩrĩte. Aha, ũkũingĩrĩte atĩa? Ngaura star 779. Aha. Okay. Rĩu rĩ, thaa ici tũraria na ndagwĩkĩra ciringi 5,000. Nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũthaka cheza. Ngai amũrathime. Na tuuga mũndũ araingĩra kũrĩa ũrĩe kana ũrĩe tondũ wona waga kuwa box ĩrĩa ĩna kĩndũ rĩ. Na nĩ mwana ũnga gwĩkĩria kĩndũ mwana witũ ĩtiguo. Thank you, Ngai amũrathime. Gladys witũ mwana ũrĩkũ? Ndĩ mwana Nyahururu. Nyahururu handũ hetagwo atĩa? Ndogino. Ũtũgeithĩrie mũno andũ a Ndogino. Mũno. Asante sana na ũgĩe na ũtukũ mwega Gladys. Mũrathimwo mũno. Asante sana. Haya. Gordon, ucio nĩ Gladys Jerry nĩwe mũhotani witũ wa mbere tabarĩra-inĩ ya Kera. No tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩra angĩ mbeca nĩ tondũ twĩ nacio nĩ tũhetwo gũkũ na tũtingĩinũka nacio ithari tũrĩgĩthira thaa thita rĩ no nginya tũtigĩre mbeca iria ciothe tũhetwo nĩ cheza nĩ twamatũmĩra mbeca ciao ciothe rĩ mũndũ ũkũinũka na mbia ciao na kũnengerwo mbeca ciake ũguo wĩ hau hũra star 779 hash na no wamũkĩre mbeca cia gwĩka maũndũ mangĩ ũngĩkĩenda gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ rĩ ndũgũkĩmuona gũkũ waigua gĩtarĩria rĩ nĩ ũretha mbeca consultancy no menye tũmĩrimũ tũu ũmenye twarĩrie mũthĩ rĩ tũtũmĩrimũ andũ aingĩ mathiaga gwa thirikari tondũ nĩ handũ mekuona ndagĩtarĩ keheri-inĩ kwanĩrĩrwo nĩ tũtianagĩrĩrwo mũno rĩu no nginya tũgĩke atĩa tũgĩtigĩrĩre mũndũ nĩ ona kanyamũ nĩgetha ahote gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũhũthũ ndagĩka ĩmwe ũhoro ũcio gũtinda ũgĩetagĩrĩra rĩu nĩ tũkwehereirie na rĩu hena nginyagia ciringi 100 cia kwĩhotanĩra kuga atĩ bahati yaku we mwene kĩũmbe nĩũgũgũteithia na ningĩ box igĩrĩ ciĩna mbia igĩrĩ nĩcio itarĩ ũguo werĩ nĩ bahati yaku gũgũteithia wamũkĩre mbeca ciaku thĩinĩ wa wallet yako ya cheza akĩrĩguo we nawe rauga ũtũrĩte ũthakĩte na ndũrĩaga menya gũthiĩ harĩa star 779 hash mũthenya waku wakinya either ũrĩe direct hau ha cheza kana ithuĩ tũgũtũmĩre mbeca gũkũ na kuma hĩndĩ ĩrĩa ribari ĩngĩrire akorwo kĩheana mbeca ithuĩ na ithuĩ nĩ tuoka tũheane mbeca tũtiĩnina tũtigĩre cohi nake agĩciheanaga wanjĩ wa Fausto no moke maheane ũguo ndũkae kũnoga mũthuri ndona mũkũrinũ wa Bobo ndũkae kũnoga thiĩ na mbere na kũrũmia wĩtĩkio ndakwĩra gũkũ ũraingĩra ũrĩe kana ũrĩe tiũrĩ kana wage nĩ ũrĩ kana ũrĩ ũyũ nĩ mũciĩ wotu gina ũtana na nĩ ũgũkuagĩra kĩndũ o mũthenya ndakwĩra ndagĩtarĩ Karo ũhoro waku kwega biũ tũtiĩrĩgaine nĩtũrekagie mũno kwenda tũthime kana nĩ ndwari tũrekio ũguo ũrakora twahurũkire Ngai ndangĩtĩkĩra kwĩna thabarĩ nene mũno ya gũthiĩ ithuĩ mũthikĩrĩria na ũgĩcokia ũkĩmenyithie kĩrĩa gĩatũrehe haha ũmũthĩ. Okay, thank you. Mbere nene nĩ kũgeithia mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM na ndĩmũkaribisha na ndĩmwĩre karamu na karatathi nĩgetha tũhote gwĩbundithia maũndũ merĩ matatũ megiĩ afya tondũ tugaga afya njema ni utajiri. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũrĩa mũnene. Na health is wealth. Yes. No ũkorwo na kila kĩndũ no ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kana ũtarĩ na thayũ wa ngoro ndakwĩra ma nduhana ta wĩna kĩndũ ona nduhana mũndũ mũndũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ njoke ndĩmaririkanie ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega andũ mebundithie kũrĩa wega na ngiuga kũrĩa wega nĩ kũrĩa balance diet ũkarĩa irio cigũteithia mwĩrĩ irio cigũtũma mwĩrĩ waku ũbuild immunity yaku ikorwo strong nĩgetha ũkahota gũfight mĩrimũ kuma na nja
ugo kare gimanene yes tigimanene balance diet ni kuhuna na ugo ni ukuria wega na ni ukuhuna na kumapa no kumapa ware balance diet kogo to ginyore gimanene ni getho korwo honite kindu kia mbere ni umenye irio raria cia thi ku benefit your body to kuhuna tu toko wa Kenya mageciragia ukiria wega ni kuri goro asa gutire goro tondu ni njiraga mundu to ginyore age nyama ginamenya ungigwa mundu uge kuria wega ndu matengagira gwiciria nyama na tuwe nyama ndionekaga uguo ndioneka mugunda so no nginya urute bia no ngima na chapo nyama na chapo na pilau okay Juga kuria wega ri ni njiraga ndu kaingi rira rari irio ciaku make sure hena grains na gikorwo hatire na grains hena ka avocado kuni go kuria wega no uria mboco no uria tu marigo twa gucina kana twa gutharukia na tukorwo na ka grains kana ka avocado gaku kana to karati andu a town andu a guku town ri ni wengi o matikire maga indo icio na ni moy andu a guku town actually moy atiri kuria wega ni kugura irio cia fast food ni cio ihana ciina kirathi kiegega hihi acha thiku citirare ni undu wa kirathi acha turaria ni tondu wa kuiga miri itu healthy na ku avoid mirimu mingi tondu tugaga ndani o kamutitu ka mirimu ire mingi ikoragwo ikigia andu koguo riria waria uru ukoragwo nginya ukiumiza your guard ugakora mwiri waku nuranyitwo ni tumirimu tondu ringi immunity ni thire thi ni urire uru ni wanyitwo ni shukari ni urire uru ni wanyitwo ni pressure tondu ni wakorwo wina a lot of weight cholesterol ni ingiha so ni maundu maingi ugakora wina unyitirwo ni mathina ma H pylori gastritis so dayaku ni kamutitu yeah ndiko rire oraria make sure oraria irio ciguthe guguteithia mwiri na maundu matiganite to kuhuna tu na kwa kuria wega ri ni kuhutagia uhoro wa guthoma gatiba kana batani mundu dai kwa kuria wega ungikorwo ndurari ora kwagirire ona gatiba ndungihota guthoma uria kwagirire ni gukora ringi maitho ni marathirira hinya gatagati mutari urakinya gatagati wa page aya ni tondu of course mwiri waku nduri na enough energy ndukoguo no nginya turore kiria turaria kiria turanywa na mikarire we taturi mundu turarora uhoro wa kiu andu ni mekumenya ore mekuria wega mahona abu mahone tondu kuri na miciga ni yaregire guikia rithathi ndu wa mathina matiganite matikama nikio twiko nigetha tuhote kumateithia no korwo ni mirire marire uru tumerera magiu ni kuria okorwo ringi ni makihinyirirekeire tukimathondeke yes na maundu magirire so umuthe tukwari uhoro wa mirimu ya njira ya kugwatania iria twitaga infection iria icungagiriria kwaga ciana hari athuri na hari atumia na umuthe ngudatwambia na topic itaragiririo muno ikosaga infertility na njira nene muno na niyo twitaga genital tuberculosis Ujibu ati ni kuri TB ya ciega ni kuri TB tumaga andu mage ciana na TB no ndiokaga o ukatu tari ungikorwo wana rwara TB kana ungioka ringi ni undu wa thina wa infertility kindu kia mbere ringi ni twakurorera mathina maria tuwi major makosaga infertility na tutirona thina wothe nitwendaga guguthikiriria makiria nigetha tuigue kwina kana hena ka history na ka history gaka karokira ku angikorwo wana rwara TB TB no tidiokaga ati danyito ni TB ya mwena wa private part kana ya kizazi asha ni TB no ya kawaida ino mundu akororaga ino mundu arwaraga ino TB ya tuwe niwe gakuonekire kaingira na kuria ndukire ikaga TB no igithondekwo hena uria ikoragwo igisacurate through your blood stream okay negathi igakinya nginya mwena wa genital we so rere yakinya mwena wa genital ni guthie damage okorwo ni mutumia ni ku damage fallopian tube ngakora fallopian tube ciake ni ciatwika ni ciagia na tari scar raini niyo ni ya affecto na tube icio ciatuka cia hingara okay
so rĩrĩa hingara mũtumia ũcio ndangĩhota kũconceive. So itubiri yake na mbegu ya muthuri citingĩcemania tondũ nĩ hagĩa na blockage na nĩ hagĩa na blockage yoka kumako gwĩ TB ĩno yaingĩrire ĩkĩingĩra ĩgĩthiĩ na blood ĩkĩgera mwena wa blood stream ĩgĩthiĩ nginya kũ mwena ũcio wa kizazi. So ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga atumia aingĩ mekore mena blockage na rĩngĩ ndoĩ no anarwara TB. Hĩngĩ ona arwarĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiru no ndamenyera nĩ yathire na damage kĩ organs icio ciake cia njĩra ya ũciari. Kĩndũ kĩngĩ ĩkaga nĩ thiaga ĩgathũkia lining ya uterus. Okay. Rĩrĩa wa conceive higoro nĩ kũhota gũ conceive na itumbĩ na ũkĩkorwo fertilize itumbĩ fertilize rĩu kĩrĩa ĩkaga nona nĩ thũkirie lining so mwana ũcio ndegũkorwo akĩthiĩ harĩa hagĩrĩirwo tondũ already nĩ hadamagĩtwo lining nĩ damagĩtwo so mwana ũcio ndangĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So are muda iko na infection teo niyo magea na kĩrĩa etogote ectopic pregnancy yeah. Okay. Hena possibility nene muno ya gũtũma mũtumia ũcio agĩe na ectopic tondũ itumbĩ mwana ũcio rĩu nĩ atwĩkire fertilized no ndagĩikara hatirĩ nĩ hadamagĩtwo. Haya kĩndũ kĩngĩ nakĩo ĩkaga harĩ atumia nĩ kũ damage ovary. Kũrĩa matumbĩ mathondekagĩrwo rĩ lining ĩyo ĩkarĩka yarĩka rĩ matumbĩ marĩa rĩ marĩa megũthondekeka rĩu makanyiha okorwo mararĩ makorwo me matumbĩ ta igana rĩmwe nĩ ũgũkora ta 20 hatirĩ kana 30 tondũ lining nĩ damagirwo so hatirĩ na space ya ku accommodate matumbĩ. Okay. Tugakora mũtumia ũcio matumbĩ nĩ ma decrease. Okay. Yeah. So harĩa atumia maũndũ marĩa common ikoragwo ĩgĩka. Ũtarĩma harĩa atumia rĩ. Endometriosis yũkaga nĩ infection kana ĩrehagwo nĩ kĩ? Because no nĩ mo ya mathĩna marĩa magiragia atumia mahote kuoha nda. Endometriosis sana rĩ yũkaga rĩrĩa wagĩa na period. Na is it an infection kana ni autoimmune? Yeah, hiyo ni autoimmune. Okay. So kĩrĩa ĩkaga rĩ ĩthiaga ĩka-damage your lining na lining kĩrĩa tissue serious ya rĩrĩa wĩna thĩna wa endometriosis no cimere anywhere. Okay. No cimere anywhere no cimere lungs no cimere ku so rĩrĩa ciathi ciamera kũrĩa thĩinĩ wa fallopian tube bado nĩigiragia mũtumia conceive tondũ nĩ ciekĩra blockage. So nĩ tissues cikoragwo cikimera na no cimere anywhere nĩkĩo wonaga mũtumia ena thĩna wa endometriosis akoragwo na a lot of pain. Okay. Tondũ tissues irĩa itibatie kumera itibatie ikamera no cimere yani anywhere. That's why arĩa makoragwo na thĩna ũcio makoragwo na ruo rũingĩ mũno na sana ikoragwo cancerous. Nere stages. Okay. Ina stages kabla kinye kuure kuna stages iko stage nya. Okay. Yeah, so kĩndũ kĩa mbere wambaga kuthimwo nĩgetha ũkĩrorwo ya kwĩkinyĩte ha kama ũkorwo nĩ manageable ũgagĩthondekwo na ũkagera. Yeah. So nĩ mahonaga nehonagwo early stages cia ngimenya katene rĩ nĩ ũgũthondekwo na ũhone na maũndũ mau magĩrĩre. Okay. Yes. So mahuti atumia. Aje ni atumia Yarĩria godo. Ni cioke. Okay, horo ya athuri ona mangĩkorwo mananyitwo nĩ TB kana we mũthuri na wananyitwo nĩ TB na nĩ mũkoretwo mũgĩetha mwana na mũtirona mwana rĩngĩ nĩ mũrathi mũgathimwo ithimi mũtumia akoneke sawa kaingĩ mũthuri akoragwo kĩrĩa he kĩndũ twĩtaga epididymis nĩ harĩa sperms cikoragwo cigĩstore mũgathito ka mbegũ. Kĩndũ kĩa mbere thiaga karehe inflammation na yarehe inflammation nĩ gũkora mũndũ ũcio mbegũ iria ara release citirĩ na wĩigĩrĩrĩku ũgakora rĩngĩ ciĩ weak kana ũgakora motility yacio ĩthĩ ika reduce sperms arafu rĩu ĩgacoka nĩ block agĩtũkĩ to vessels twakuruta mbegũ so yeah tũgatuĩka inflamed mbegũ icio cigatigara oko o mwĩrĩ
kogwo ugakorwo ndurarĩ spams rĩrĩa muonana na mwendo waku tondu kwagĩire na blockage na mbegu cingĩciarithia mwana no itirauma tondu nĩ kwahingarire nĩ kwagĩire na inflammation nĩ ũndũ wake wa tuberculosis ĩrĩa na angĩkorwo rĩngĩ tũmĩkiha tũu ti tũhingaru akorwo nĩ ararĩrĩce mbegu no ikorwo citarĩ na shape njega tondu kwĩna inflammation so nĩra press mbegu iria cikauma cina shape cina shape ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo. Okay. Nĩ gũtuhĩra ũrĩa cithambagĩra irio. Ũgakorwo rĩngĩ okorwo kararĩ kaume na mũtwe wĩ sawa ũgakorwo rĩngĩ gatirauma ũrĩa gabati kuma kenomo. Kĩndũ kĩngĩ nayo nĩ motility rates. Motility rate ya mbegũ cia mũndũrũme cigakorwo cikanyiha yani igakorwo ciĩ thĩ. Tugaga low motility nĩ kumaanisha mbegũ icio motility yacio ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩku koguo no ũkore mbegũ icio cirakua citakinyĩte itumbĩ-inĩ rĩa mũtumia. Iyo na low sperm count different nĩkĩ? Low sperm count nĩ gũkorwo ũgĩproduce mbegũ nini less na tugaga mũndũrũme agĩrĩirwo gũkorwo akĩrelease 1.5 million so rĩrĩa wa produce yes Ndio wa produce shoma CLS na hakoragwo na possibility nene muno ya mutumia kwaga guconceive tondu mbegu ile itikinyanĩirie ikiro. Na motility rate ni gukorwo mbegu icio ni shoma no itire na enough energy ama enough protein. So na nyingĩ ni gũkuikuaga ona no yage gukinya na imwe he itumbĩ tondu stire na hinya nginya wa swim require time yacio ithi. Okay. Mathĩna macio wauga rĩ nĩ mathondekekaga once wamenya okay ndauga mũndũ kagwitũ ena thĩna wa infertility kĩndũ kĩa mbere tũmũroraga nĩyo twarora maũndũ mau mangĩ mothe twaga turoraga ũhoro wĩgiĩ kana tukamba gũthikĩrĩria tukaigua kana kwanyu kwarĩ na ka history ga thĩna wa TB nĩgetha tumenye harĩa tũkwambĩrĩria. Kumania na hau tugagĩthima tukarora maũndũ marĩa TB ĩkosagi tugacoka rĩu tukambĩrĩria kĩrĩa treatment but ni treatable as long as shida itapatikana ni treatable na hau nĩho njĩra mũndũ mũtigaikanĩrie mĩario mũtaroretwo mwambe mũthimwo. Harĩ mũndũ ũrĩa atĩrĩ hai Karo mama akona miaka 51 anaweza pata watoto as long as ana receive anaweza kuja tuthime kitu tuikaga as long as ni ana receive period yake okatoa muthima nitukurora matumbĩ make turore quality ya moto kindu gikikaga mutumia agikinya miaka 35 guthie na iguru matumbĩ make ni mambagia quality ya matumbĩ ni ambagia guthie thi so no akorwo na ihinda iritũ gu conceive but as long as ena matumbĩ na ni ara receive kahinda gake ka mweri ni possible. Ndino ndathondekire ari na 52 sawa ifu ari na mĩrongo kenda na kenda ka hĩndĩ matagĩa na kĩrĩa cia igũ gũtiarĩ menopause na menopause na bakogia gĩikarire ũguo no kũrĩ andũ magĩa mũciana na mĩaka 40s late 40s yes nĩ kũrĩ magĩaga aingĩ mũno rĩa kwĩra ona 50 as long as period yako nero kana wina matumbĩ na quality ya moyo sawa na hatire na gathĩna kangĩ wina ko ka kũhingara mĩkiha nĩ ũgũkora mũndũ ũcio agĩconceive nĩ akahota gũpush mwana nĩ kũkobokana Because tumia tutirakora uguo tutiraregereria uguo tumia miaka 50 okero no 50 okarigwo ka ni kuhenio ka nima tondu ni kio ndauga kindu kia mbere andu marie wega kindu gia keri twike zoezi mwiri wako ukorwo wi active tondu hingo nginya ureka zoezi mahindi maku no megukorwo me strong ha 50 ndari arakinya haria ha mahindi kwambia gwika ati kuhana makana okay matumana biko tumeta wote hede na magĩaga twĩragwo nĩ ndagĩtarĩ kamunge osteoarthritis makambia kuhotha makahana ta matharũkĩtio nginya makinya handu makambia gukuhiha tondu mararĩa na momenyewe Ondike mundu agikora kuhihaga tondu kwanza sana angikorwo ni wanyitwo ni thina ucio wa osteoarthritis kana rheumatoid arthritis ni gukora ukinyitwo ni no andu aria makoragwo hatari ni muno ni aria athina wa gout arthritis
Atare ndagĩtarĩ totariu ndaigua atarĩria infection ya TB. What about infection ici ingĩta syphilis, kuna iria HPV virus, chlamydia, icio ciothe rĩtwo nĩcio kaingĩ nĩcio common kũrĩ andũ aitũ rĩ kana andũ a kawaida rĩ tũtarĩrie hihi nacio rĩ kana no icũngĩrĩrie maũndũ ta macio kana mũthia no ihote kũrigite kana mũndũ ahote kũgĩa mwana. Okay, kĩrĩa tũmanyambia nayo ya tuberculosis tondũ tarĩu percentage 90% kwa 100% ukora 90% atumia arĩa manarwara TB kana athuri nĩ maraga ciana. So onayo nĩ very dangerous, nĩ harĩ andũ matarĩ understand wega. No maya mangĩ tugaga uhoro wa infection. UTI tobia nayo UTI ni hinya muno ukore mundu na UTI akaga mwana. Ni hinya muno tondu UTI ikoragwo ikiaffect mwena wa mathugumo, mwena wa urethra, mwena wa bladder. So gutire handu irahusikana na uhoro wigie mwana tondu korwo ni mutumia ndiragera njira ya vagina na muthuri ndiragithie kuria gwa sperms. So infection area common few tumaga atumia ingi mage ciana na athuri ni kindu twitaga STIs. STIs ni sexual transmitted infection. Na STI ni kuite kindu twitaga chlamydia infection na gonorrhea. Na icio nicio major. Gonorrhea muthuri nayo kana mutumia ni gukore na mathina ma kugĩa mwana. Kindu kia mbere chlamydia ikaga mundu ya John. Hello. Kweli atia? Nikuwa munai. John Gathiami Githinji. Wewe kumona baba itu? Wewe mwana uriku? Wenyahururu. Kodo. Atiriri. Na hiyo kwa hiyo mukenu tajira ni beshiga na wale kuragwa cheza. Giri mabaere na wana keta makitu. Maite 3. Na ite 3. Wikiri ate baba itu wa hotana besha icio. Baba ikiale mbere. Gaikia na mbere do ya box namba 3 daga kido. Yauga nogo bakalege. Yagaka box namba 2. Na gwendete gwikira inya yauga mobile ya ba yauga atiri neti waka hatire damenya hau ni ngucenjia ndoro ikirie box 2 inge kia namba 2 namba igire ne yakuhe munyaka baba itu no wega muno hawa thengi muno no thina bena na guthaka cheza guku washesheni hakuhi nawe no twina mbeca nyingi ona wa oyerie tari na mbeca no turigikagirie kanyamu itigwo niende mwendete muno tondu mwaragia maundu mama thengi muno baba itu na ndurite kou. Asante sana no thina mbere na guthaka. Na niĩ ngatho nyingĩ na mũrathi mũno wĩra ũcio mwega. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Ucio ni John Gathiami Githinji. Ndona ndigukirĩrĩria reke ndĩmwĩkĩre ndĩmũhũre arĩa ciringi 20 na magana kenda ma 83 ndakĩũra reke ndĩmwĩkĩre nĩgetha rĩrĩ tobia nĩ ciao mbeca nĩ ciake reke tũikare tũkĩmetagĩra ndagĩtarĩ thiĩ na mbere na pole. It's okay. Okay, tukwaragia uhoro wa STI tugaga ni sexual transmitted infection. Na STI ni mĩrimũ ya kũgwatania. Tuga UTI ndĩngĩtũma wage mwana. Tondu UTI ni infection cia njĩra cia mathugumo iria inyitaga urethra na bladder. So tuingira kwa STI na tuga STI ni itumaga andũ aingĩ mũno mage ciana. Angĩkorwo wanarwara infection ici no ukore ugetha mwana we muthuri ka we mutumia no kaga no infection ni yahonire. Tondu rĩrĩa warwara infection ino kindu kia mbere indo iria STI kuwete maundu maingĩ otogo gonorrhea ina nginya syphilis ina HPV ina super ekuwete ciothe yo ndukiria iria common citumaga infertility yoneke ni gonorrhea na chlamydia. Chlamydia irehaga inflammation kana gonorrhea irehaga inflammation okorwo ni mutumia ikarehe inflammation kuria thini wa fallopian tube.
eka damage lining ya fallopian tube eka hana tayaro ruha ati ona mutumia ushagithie ko kitu toidaga HSG ekuoneka tube yake no iri open no mane ati tube regiuka ritingihetoka okay tondu ni kororuhu so kwina wibo uyu tureta inflammation tube ire kanyiha konona ni harwario na hakihona hakigia na tari kakaska ya ni tone kidogo atiriri ni gukora no warite infection no kihona no mikihane ya hingarire koguo niki giatumire mikihewe hingare ni discharge discharge mutumia agikorwo kana muthuri agikorwo na thina uyu wa gonorrhea ni ukoraga mundu ni araruta mahira na mahira mono mathiaga maka block your tubes we mutumia fallopian tube ikahingara no itana hingara yabaga kuroruha yaroruha itubire tingihetuka wewe gathie kahora ikahinga na niho atumia ingi mathia magekwo HSG agakora fallopian tube ciake cironeka cie sawa ndari na thina wothe no ndara conceive no tube ciake ni ciroruhite no HSG ndegiona kuroruha ikuona ku block na riri murimu ta syphilis ri ukosa damage oteo syphilis ni tofauti tondu ndio le huto gineguruka ginya mundu syphilis na gigakinya na gukugurukia ri ni thiagu tondu stage sinyonayo okay stage itago primary secondary latent na tertiary so ho tertiary ni hondu magurukagira na ni stage ya mwisho fiu no ikoru ni ya grade ya ni ri wikarite thini wa mwiri na ndramenya ina miaka ukona no abi kuriganirwo mukwariti na Gordon ndagika ingi agakwirwo ndiganirwo yes yabagia ku damage your brain likiria brain nerve mundu wariganirwo athie thimu Dino mundu wariganirwo na show ni example dae kurigana no guke na njira nyingi ati sori ra ithano mundu wa abikiurie gitu ni ndigithomera namba yaku namba yaku mundu muhoria guthii kumenya kuria guthii kuriria okay namba yetu ni 0705 550 561 0705 550 561 na be wahura no yoyo ona thaici ni ndagitari mwenzangu no ni kwaria nawe good yes Gordon kiuria shirika kuni ciarika na he mundu ngikuragia tere ndagitari Gordon yagicokagiria hau ati kana arome niyo magwatagia atumia cervical cancer isho ni mo STI ni mo STI na ni shojugire hena gonorrhea hena syphilis hena HPV niyo yukaga na cervical tondu kindu kia mbere mundurume agithia kumena mutumia wina thina ucio wa cervical wa cervical cancer negukuwa kiria kiu virus yo ya HPV riu koguo ariko mangana muhiki wothe athari na protection akamutigira yes no onake mwenyewe ne kwambia kugiana na hena watsi ciambagia kuma batata okay cikauma cigaiga ikara cigathira ona ni guthie cigurire dawa uhake ithire na icoke so ona thuri ni makoragwo korwo muthuna no na atu batata tu njira-ini ciaku cio ciari cithiaga igicokaga ni wagiriru guthimwo tondu meko ekaria wa virus yes no korwo ringi ara supply na ndaramenya tondu uria thie nake na virus iria ni amuingira riu no watumia aria makoragwo na thina ucio onao kindu sign cia mbere ni uhoro wigie batata cumuga kuria njira-ini yo ciari igacoka igathira cietaga genital warts wathi wahaka dawa waeregerwa ni ukumeria dawa na ithire cike ikara igacoka no riu no tugaga ona ungithondekwo you learn to stay with it okay tondu ndithiraga permanent yeah
Dagitari hahe na ciuri ta fote ukia nguri cigana ona ucithagumagie tombe tuikiri hanini. Sawa. He mudori atiriri. Jeff, uliza daktari, bibi yangu anahitaji mapenzi after 2 days. Shida ni nini? After every 2 days. Haya, hadi gorori super gonorrhea iko na tiba. Ati imechoma watu midomo, midomo zinakaa red ama pink. Hayo no kliniki ya super gonorrhea. Niulizie daktari, is piles at the anus treatable? Yet niliambiwa ni risky na nilipewa madawa, but hiyo growth iishe na ni painful sana. Wasinyita piles nishishita kwa hemorrhoids. Ni ugonjwa gani imeshika shida tu radio wa Tanzania? Hena rugano radio na pia ni aruma daktari kurugute suguda mbere kirike ni rugano very funny gudomere domere. Au aterere, ni ugonjwa gani imeshika that Tanzanian in South Africa? She is 31 but she now looks 91. And what about men with TB? Mzee wangu alipatwa nayo around round 1 na round 2 lakini alipona. Tukaenda hosi vile alipewa madawa ya kuongeza sperms nguvu. Kuongeza sperms nguvu, alizaa mtoto nje ya ndoa. Ujue akagalie kana kile. I'm 24 na niliambiwa niko na epididymitis on the right side. How dangerous is it? Sijawahi kuwa na TB. One dosage na bado ni uchungu hadi saa hii. Gushini isho abo ushidoti hado tukiri hani tuhene besha igi haho gwo nigetha tucokerere itiguo ni tondu besha ikire kuore o mwire ndagitari ndamenya shuri kwaja kiugia South Africa reke tugucokerere wa ndagika cigana Hello. Gorotia munene. Kinauru. Charles Njihia Njoroge. Nuko igirite kura wacheza. Wihota na ile munene wakwa. Girithano na magana kenda ma 95 itiguo. Uyu kumona mwana witu. Kayole. Ya Nairobi kana Naivasha? Kayole ya Nairobi kana Naivasha? Ya Nairobi. Uthakiri atia munene? Todo oire box one ya kuhe kido. Uthakiri atia? Mimi rasta. 779. Ya kuhe washoka washoka. That's box number 1. Na ya kuhe besha icio. Thank you so much Charles Njihia. Uthi na mbere na guthaka waya kuhotanira besho na makirihe na mundu arahotana nginya giciringi 100 guku wacheza na no kuhinya *779# ugatuika muhotani. Thank you muno.
ndagĩtarĩ nĩ ngũmũgeithia na ndaigua na ndareti njega ena ndereti njega itiguo ni na bena gũtũthikĩrĩria nginya tũrĩkie thaa thita. Asante sana. Ucio nĩ Charles Jihia nake ndakora nĩ egũthakĩte kũrĩa gwa cheza star 779 hash na akehotanĩra ciringi 5,990 na cigana na 995. Haya, ona wewe na chance ya kuhotana ũguo ukahinya kũrĩa star 779 hash wathiko ukashagura cheza box wa hingura kugwa cheza box ni ukora box inya box igire cina besha igire itire na besha urie kana urie tondu wathiko wahutia box ire ina besha wene gutumira besha cia ku hau toguo Charles Jihia ekire mari na John Gathiomi Githenji na we waga besha ngagutumira kuma gukugwa cheza ndagĩtarĩ nitwaba kuheana mbia riu na uturekere tuthi tukiheaga andu mbeca tondu riri twenda mone consultation ya woka ukuona kabisa matigoka mundu thibitari ndungioka na matega ati makurehere kendo kia waru etuguo itogi nikuo kena kashi. Haya, ciuria ndakuria riu ri no kumenya ni kiriku kihuthu kwambiriria tondu cikiri hau ciothe. Kiambere kiuma anagucokerera kiuma mapenzi after mutumia reda every 2 days araudia mundu thina wake niki kai tuota de gatinga karaguta no complain na complain wala bigushita gwara todo detonati yake bikire yao muthenya hana thina asa no hindi ya ovulation ni atumia matikorwa na thino the in fact yagirirwo ni gukena agirirwo ni gukena tondu ni ukoraga ringi maundu ta mau magiuka thiini wa kihiko gakora andu makihitania andu mutumia riria we arenda niguo mekuonana no tirira muthuri arenda koguo agirirwo ikare thi nake amwaririe kana ringi akorwo ringi ni kwa mata nginya na age ni kwa mata bado na wira waku no korwo he muthuri akiruta wira kainuke muno akimutumia no arakienda no after 2 days atakire njuru after 2 days it's njuru uru ni every day dage uruga yo ni therapy no abio wakihwa ni ruhu hoto ni magalire ataraki mwera leo muthenya after 2 days ni mara 24 magikini wakamenya ruwe ni tamathira 24 ni urigire ya 25 nyo shogire twaingira as strong as rapida agifokera muthanga johero yo mete tatarimbo agikorwo ni areka atiri agikorwo ni aramurugira wega ri no menya nake no mutumia korwo ni arugira muthuri wega nake no horarira wega so wiri wakorwo no rugari tumatubu no agikorwo no ningire muthuri ringi ni rĩu njiraga no wega muikare thi mwaranirie itono kora athia akahea idomi tondu na turungi mundu ucio ndangio tondu wega korwo mutumia hana uguo ri muthuri ni areka atiri ni gukora maundu ma cheating makiingira so hau ni habataraga communication na cheating no cireha mirimu ino turaririria by the way we kwa eventually ni mwagacia so no wega na he ni kuigwa mo kahau magakuria kana no makorwo na timetable yao ya bedroom aya yes kuri maikaraga thĩ na makerana wiki nĩ thikũ cigana na rĩna koguo mweri nĩ mwandĩkithie gwacu wakora hĩndĩ tũtaugĩte no ngugambu koguo hatirĩ na thĩna wothe sawa sawa so rĩu nĩtĩkire nake mutumia arugira muthuri wega na ndakamuhe stress to no agikorwo ringi amuhe stress na arenda maita uguo na mia muthuri to ni psychological ni meciria arafu athuri ni aria tondu he muje waugaga akauga
nego kora itha Kamau ABC niguo niguo arimite kurima na kenyina akamugagarire no rimwe bia cia kiama one akamugwetera na higo muthurire athiite guthii akaigwa wathira rimwe kuguru ni gwaturika kabe na banja so maundu ni twiraga atumia tigaga maundu mangi methaini mwakinya ni mwena uria reke okorwo ni mwena ucio tondu ni ithuĩ to discourage athuri na rucio kambia kumwire na mathina kana kumwariria uru na we no urakosire yes we no uratirigire undu ucio rĩngĩ mũthuri nĩ hingo kwĩharagiria mwinake hau ukahora ukagweta kiundu gĩkamũ piece off akahora rimwe ndu nayo gekorwo ru no ambĩrĩria vurugu so reke maundu mangi tutigage nako tugithi mwena uria gakorwo ni ucio eterera korwo ndunariririkana kumwira wereke gukie ni ukamwira mutumia no kone ni arabatara thikũ icio igĩrĩ akahota kurimira agethera muthuri hinya ucio na wega na kamwe thayo tondu no maundu maria mabata muno okorwo he kindu gitumaga muthuri akorwo ahoreire ni thayo ukirete nginya mbia thayo athuri ni mendete thayo nduko thayo ngiaga na rugoro rwa ndemezi tuguthaka rwa thayo leta okay uyo ngekuretio horo wa supergonorrhea supergonorrhea tugaga ni kindu gitagwo Neisseria gonorrhea bacteria ikoragwo ikiresist nginya antibiotics so hena iria mundu angiheo dawa iria angiheo nehone but first no nginya thimwo kumenyeke kana neyo resistant kana neno ingi ya kawaida so ni treatable ni treatable na nyamoga ya kurukire guku na Nairobi ni kudamigwirire mbere supergonorrhea guku ni kuona ndamigwirire mbere Nairobi CBD no ni honaga ati mundu hana ta wite mishanga iromo ni njuru muno yo ni njuru ni igwa mundu kuga ni mushine tondu ithondekagwo ni resistaga dawa kwa sababu ungekorwo wewe mundu uria utafuatagirira treatment uria weru kana dawa kunywa uria weru ni gukwere resist yes so ni wega ndiria watho ni ndagitari waku ikagona ugekagwo tondu kwina infection ingi very stubborn na jugaga all infection iraikara thiini wa mwiri no gwira damage your organs kana miena mingi ya mwiri waku tondu tariu heno uyu horo wigie ni araturo ni arerirwe na thina wa epididymitis nayo ri no yuke to nginya korwo na tuberculosis kana narwara tuberculosis kana TB hena maundu maingi muno mangituma mundu rume akorwo na thina ucio wa epididymitis kindu kia mbere ni ucio wa tuberculosis epididymitis ni ndu tambo tutwire ni infection igiraga thiini wa kamuhuko karia gatugire ga kuiga mbegu na ikahakagia na inflammation so hagia na inflammation ni hakoragwo na a lot of pain ruru mahiga ni maratura na no iture ya left sana yabagia ya left 70% ni left but hena gigukora are tugaga ni 30% makiuga ni right but 70 ni ya left hena infection kana hekido tuitaga prostatitis prostatitis ni bacteria kana infection igiraga thiini wa testis no igire kugerera mathugumo yigira kugerera mathugumo ikaingira muferethi uria twitaga urethra na yaga guthondekwo narua kana kumenyeka narua ni ithiaga ikaingira kuria thiini wake wa mbegu cia muthuri ikarehe kindu twitaga testicular pain na testicular pain riria yambiriria ni very painful na how no inflammation ni formagi in fact ni gukora mundu na inflammation thiini wa kamuhuko gake ka mbegu so inflammation yo yambagia nginya ku press your urethra na mbegu press your urethra ugakora mathugumo matirauma uria magirirwo kana ugakora ringi nginya ni yarehe kindu twitaga prostate enlargement tondu jugaga mundu mengi gakinya ni gutwika ena cancer ni process
Okay. So yabagia from prostatitis igathio kahora yaga kumanage wega narua ni kurehe prostate enlargement. Okay. Niko gusho to ginya korona TB arari nayo no akorwo na thina wa prostatitis. Na prostatitis no inyite anyone ndere age ndere atire tuge ni mundu mukuru kana ni mundu munini no inyite mundu o wothe. So uga imana wa right ri aroria how dangerous is it? No affect horo wake wa yes sana kwanza ngiona mutumia wake tondu higo imwe no ciore kana ibego ineri ko ne ku bego ciratwika produced so tumekiha tore no to block otore to kugete kindu kingi no atume bego iria ara release quality ya shekoro ithi motility korwo ithi na quality ya sperm si korwo ithi ni qualifying time ni kuga bego ya release shoot gatia cithiaga atia kogo bego itingi korwo na hinya wago thie haraihu citwikaga wiki ni undu wa uri ithondekeirwo kure thini kana ni process ina ya kuma haha storage yacio ingikauma gacagacaini ni undu uri cira struggle igatwika wiki cira affect ni infection iyo o hau ithondekeirwo hau ithondekeirwo tondu na agikorwo rigi no ya mutumia waku ni murona nake na wina thina ucio mundu mwana kio ciarauga bego iria arariri cithaici she infected so the more kwa maana mutumia wake na matirahuthira mifira mutumia wake onake no block tubes oturunia mugwati infection tondu riu bego iria araririci she infected so ni irathi gwika atia kuroruhia tube cia mutumia no gakora mutumia ucio tube ni cia block na ukaingira thina wa infertility keri agikorwo mutumia ni abahatika go conceive na bego ringi ni hingo irakoretwo yarwara ringi hena kamwe kahotire guswimu gacemana na itube mutumia ucio ni ikaraga kiumaganda ekogia ndeo yani na mweri meri 3 ndikiragia hau ikauma aija so gikorwo mutumia kwa na korwo akigianda cikiumaga na no iguaga wena kaundu thini wa bego ciaku kana ka discomfort no wagerirwo guthie kurorwo sana hega stretch karuo kaumaga kuma haria njira-ini ya kioro gagoka nginya testis-ini gacoka gakora na thuri ingi ni makasiumaga muno tondu watiukaga muthenya ngegoka wiki ikare ningi ukaigwe oguo gacoka gakora atikoka gate nega manyite mundu goka kuma haria njira-ini ya kioro gagoka kanyengereire mbego-ini ciaku ukaigua kanyamuga yani nitakugucio karara ni gutari karuhema nitagakiria ndaga spring karagucio ugacoka ukaigua no gathira ugacoka ni uikara nginya meri kana mweri kana ihinda-ini ni ungikaigua uguo ringi no hingo ni bacteria ikoragwo igithegea bacteria no ri ingiraga atia thini wa epididymitis no ri ni irehagwo ni STIs yuka bacteria ta ya UTI ni UTI no ringi kara muno thini wa mwiri ni ugukora jugire uria infection ira ikara thini wa mwiri no gwethi yake upgradeaga so ni gukinya handu wambie nginya tuma mutumia waku atwike infected sana aria mena thina ucio makoma na atumiao mutumia ndekuigua reaction hau akaigua ringi after 2 days ambie kuigua tarahia kana tarethwa njira cio ciari no ndaiguaga immediately no heno ino ya gonorrhea mutumia aiguaga immediately riria waririce igua tari mai ma wa muitiriria mahiu so kuna kuwa na lot of pain na cases icio ni ikoretwo cie nyingi riria mwana na mutumia waku ona yewe muthuri ugatigwo giturwo wariris kana warikia ugatigwo giturwo mutumia waku nake agambia kuga ni arahia ni araturwo ni kuthini ici ni infection ici cia kugwatania akina STI sana gonorrhea we ya thuka hena kiguti kiariri piles ya piles ya piles okay piles ni hemorrhoids kana growth iria imeraga njira-ini ya kioro na ni kuri external na ni kuri internal so agikorwo ni umenyerete guikara thi muno
no ukorwo kigia na hemorrhoids agikorwo taru he andu na mathia kioro ni athiku ici cioro ni ciokire cia guikarira uka relax no ukariga ni wikunaga thimu we TikTok we nako higo ukoragwo ukigucia giko kiria gikioro-ini na agikorwo he andu makoragwo me safe ni aria mathia cioro ici cia du aya ni magome se tondu koragwo nginya ugika zoezi muscles ciaku igakorwo ni ireka cie zoezi-ini no ithuthia thiko ici tuthia tugaikara thi otoro ikaragira gite giaku nyumba kindu kia mbere ngiona wina thina ucio mwiri waku wena kindu lack ta fiber ukorwo nduri na fiber ya kuigana na kwaga kunyua mai tondu kwanza okorwo hari andu magomagirwo ni hemorrhoid ni athuri to athuri ingi matinyua mai so ucio ni thina umwe na hemorrhoid ni kindu kiuru muno tondu ni ugukora nginya mundu ni ara bleed ni ciambagia ku bleed na cikoragwo na a lot of pain na ni urabatara guthi urorwo na kumenyeke kana ni internal kana ni external na no uthinjo na gikorwo cithiete muno no uheo dawa na cithire tondu cithiaga igicokaga. So solution yako nina nyamũ icio nĩkĩ tondu arauga nĩ ahirwo dawa akĩrũmwo ikunina nyamũ icio tiathirire auga nĩ painful cina ruo iyo ngoro ciake ni ciakiritie andu ngirona mundu wona icio no ngimuhe dawa itingithira so no athire kuo surgery niko surgery kago ni major ni surgery nene ni okay tinene ni kuraringana cigana atia kana ciiko nduga kwina external na internal but surgery no ikorwo minor kana major Ndigiona kiria ndigiona na karurugiro tu haka mutinyo ka ng'ombe cigocio cio hoga kadi kirenga kahora tu hatu turume tu hatu turume kana ndo batata one batata tu atsi nanda no haka moya asa stigio shiru na mnyero nginyaga hando tondoro higo ndogo ndure na fiber ya kuigana kandu nyua mai ri kindu gikikaga ukoragwo na constipation iria ni kumirwo ni kioro so riria ora push cikoragwo cina ruo muno tondu ikoragwo ciharia mukiha-ini uria wake rectum une gukora nginya mukiha ucio kiuma nja kuri andu nginya ucomokaga riu arikia guthi kioro kambi gucoka it is very painful very painful hena mundu ndari nake wahanaga uguo uciekira nginya pamba tondu ni ara bleed ni leak na ni muthuri nikyo ndauga athuri ni manywe mai athuri ni mari irio cina fiber athuri ni mari balanced diet tondu ukora hari andu magomagirwo ni hemorrhoid ni athuri na atumia aria ringi magite ciana ni undu wa gukua nda kana aria maciarite nomo no athuri ni oingi so quality kiuru wikire so agubatara one a 6 second opinion tondu rure one ndagitari na ndari recovery ni njira mundu ni wega no cenjio na thibitari thiororo handu hangi nigwe second opinion ngoga hena ciuria cie mono uyu ndagitari kana kukiandika tuthiete niguo cicokio ta icio thina wa mbegu ciu ciari kwiruta thina ucio ni uriku hena mundu ngiroga atiriri ndagitari ni dionete morning erection kwa hinda ria mieri 6 thina niki hena kiria kingi nguona ta ni njitagwo Wambui na ndagire mwana September na period ciakwa ciukaga maita kwa maita igacoka ikora riu ati nginyagia riu darona na ndari na family planning thina ni uriku ino abe macokeria icio atire mundu cio wathi kugira ni acokire ndikaga tujie tulikuwa tukosane lakini ikiwa ni sawa after 2 days nimekubali ni tikire na kene amenye ucio na no mwega tondu ndirathi kwihangira
ari mugi ukugite tiri ucio unyitani na igi kia God nicio cia Gordon atauga next time woka ari ukari uhoro wa general health nigetha no hutie nginya uhoro wa epilepsy ati niki gitumaga andu magie na epilepsy na he mundu ngirajira ati I like the way daktari is answering questions. She's a true doctor, sio akubahatisha ama wakufanya guesswork. Thank you. Mundu ya mahua makererie ki nirie mwe. Kwambia na kiriko no arekia no kuhutiri kuhutiri iyo kire comment ya kire okay wewe wa mbere uhoro wa semen kuma iwika iyo ira depend niri ira umatondu ni kuri aria makoragwo na wet dreams na ni kuri aria makoragwo ringi na kindu twitaga arosa all precam mundu no agena akugena wet dreams ginya aumite kure kwa adolescents naku ini kuna wao gicemanagia nao mundu akoragwo na mathina mau na nginya ni ena mutumia yeah it happens so kwa murimu mithina toitegereirwo kuma ciwika no uhoro wegie wet dreams ndikuga ni thina muguci wa wet dream no gari thina asa muguci tukoro taro tathikenia kana uthia gatia what are wet dreams kaigere no korore gene korota na gore ngiangi maugaga ciro wedana rota no ni raumire akodre ciumite so cio noe ufatie kororo muno ucio ciumire na ti korota rotire tondu hau comes ciro maciwika cia maithiko gutire kindu kiratriga ciume nikoguo ne afatie oke nigetha tumurore tumenye na twaranirie one on one nigetha tumenye atiriri cirauma atia ni wet dream kana ringi aguru mukire cirio horo wa kamundu ciuma kana ciroma naturally ciwika so ucio niwe namba ni 0705 550 561 ijoda guthodekerwo thimu-ini ni okia kuona ni mwiri ahurire yoke nigetha nditwaraniri one on one tondu na ciuria nyingi fati kumuria uyu ginake no morning erection morning erection ni koragwo ikiurira andu aingi muno na kaingi no yuke ni undu wa age ndiria mudrume age mudrume ndakuraga mudrume akoraga kuona ni gwejugaga mudrume akoraga riria kauma thina ya ngai no riu kiria mwekaga ni gutufa tuga ni gutufa matufa okay haya kitu kia mbere kingite morning erection ni infection ta ici turaririria agikorwo wina infection oyo thini wa njira yaku ya uciari kana thini wa testis kana testicles nete ya morning erection kana igakorwo on and off ugoka tariu gaikara ningi niguo kameona ringi kana ukamigua ringi tikumeona ni kumigua iyo no yure na njira icio agikorwo we anda medication ringi ninywa dawa cienge tuge cia sukari cia pressure cia mathina yani hizi shida chronic zenye ni urahuthira dawa muthenya ni gukora mundu cia na thina wa morning erection na to morning erection ugikona mundu mothe ena thina wa morning erection ni akoragwo ena thina wa erectile dysfunction iria ni kuga mundu ucio riria ara perform direct uria kwagirire na ni thakame itarafuru wega kuria mikihaini okay tondu tugaga erection ya muthuri nigetha take place no nginya thakame ikorwo igifuru wega mikihaini na nikio andu ingi cukari ukoraga thakame kana pressure ukoraga mena thina uyu wa erection tondu thakame ndirafuru wega kuria mikihaini okorwo ni high blood pressure nayo okorwo ni cukari sugari no damage aga nerves cia kiga kia mundurume so gakora muthuri ucio ni ara korona mathina mahinya wa undurume so kiria tumeraga kana ndimeraga moka ni tuthime tumenye hinya waku urite ni undu wa sukari kana wa pressure kana ni mathina mangi tondu kwina mathina maingi kwina kindu twitaga testosterone levels mundurume angikorwo na thina wa testosterone ni etumaga muthuri akorwo na
urge ya kuonana kimwili ni etumaga muthuri a produce semen ni etumaga muthuri aciarithie ni etumaga muthuri ndakaibe prostate as long as ndari na thina wa infection. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩimba ngaĩ yake angĩkorwo testosterone level yake ĩ sawa. Koguo rĩrĩa ndĩrathondeka thuri nĩ ndĩmeraga ndiragũthondeka o hinya peke yake na ndĩrathondeka testosterone nĩ ũndũ wa hinya peke yake, no ndĩramĩthondeka nĩgetha tũgirĩrĩrie nginya ũimbo wa ngaĩ yaku. Tondũ ngaĩ ĩrĩa ĩngĩ testosterone ĩngĩtiga gũ produce ngaĩ ĩrĩa yambagia kũimba. Tondu mũndũrũme wothe akoragwo aciarĩtwo na prostate gland kana ngaĩ ĩrĩa. So nĩ njĩra mũthuri waigua wĩna thĩna wa prostatitis kana prostate enlargement tiga kũmaka tondu prostate waciarirwo wĩnayo. Kĩrĩa ekaga nĩ kwaga ndiendaga gũkorwo hena kĩndũ kĩramĩtriga whether nĩ infection kana nĩ testosterone level ciathiĩ thĩ. So ikaraga ũkĩroraga testosterone level as long as nĩũgũthĩte 40 years and above wagĩrĩirwo kũmĩrora tondũ ĩyo nĩ ĩtũmaga nginya mũthuri age hinya wa ũndũrũme kana ũcoke thĩ. Yes. Nĩciathira ciũria kiu kĩngĩ nĩ kĩa ũcio wa hormones. Nĩ ndore ici nĩgetha tũikĩrie kidogo. Nĩgetha tũcokererie na gũcoka mũndũ wa epididymitis rĩ aya mũndũ arauga is it curable? I'm worried and stressed. Ugire mũndũ wahone nĩ honagwo piu. Nĩ honagwo. Aya na harĩ ũngĩ uga atĩ another cause of hemorrhoids is eating bread. I think the yeast ndio shida, mtu akiachana na mkate ama reduce the times mtu anakula mkate, the problem reduces kwa they know you are ngano guci ni ũndũ wa indo cia wheat. Yeah. Nikijugire ndo mari indo cina fiber. Tondu fiber ni iteithagĩrĩria nyamũ icio kwaga gwĩka atĩ gũkũnyita. So nikijugire wa hormone imbalance uyu ri uyu wa kĩrĩa wa period neuga nĩ hingoragĩire mwana na period yake nĩ irokaga iracokera uyu nĩ maundu nĩ horo na hormones. So agĩuka no tũmũrore na tũmenye haswa nĩ hormone ĩrĩkũ specific tondũ tumia twĩ hormones nyingĩ cia reproductive system. Asante muthikiriria no akiuga ndagĩtarĩ no arathi na mbere na gũteithia nigetha mathĩna marĩa wĩ namo ũhote kuona kĩhonia kĩamo na ũteithĩre tũkoragwo cheza hinya *779# ũthikoragwo cheza box wahingũra kũu cheza box nĩ ũkora box inya box igĩrĩ cina mbeca igĩrĩ itirĩ na mbeca guoko gwaku kwerekeria harĩ box ĩrĩa ina mbeca wona wahutira ina mbeca nĩ gũtũmĩra mbeca ciaku hau wona waga kũhutira ina mbeca na niĩ ndĩgũtũmĩra mbeca kuma gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe iria neto nĩ cheza na ndĩra gũkũhũrĩra ahotani angĩ terĩ ũguo a ciringi 5,000 ũguo thutha ndagĩka cigana na mwĩrĩ tũcokereirie rĩ tondũ tuugĩre mũrũrũ wa John Matthew nigetha ngĩethaga ahotani aya erĩ imetere mbeca ciao nĩngĩũrie tondũ mona mathaa maitũ no gũthĩra marathira rĩ gũtirĩ mbia ciene tũrainũka nacio nĩguo haya Kwariu nĩnjĩkĩte ithabu rĩa mũndũrũme gũtaranĩria na kũruta nginya kũra maita ona ngarora mawara make nginya mĩthiĩre yake kamũgoma nĩ ta mĩkururo ĩrĩa ĩ rũĩ rwakwa nayo nĩ kenanete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩ kenanete mũno maya Ngai angĩwona no ine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka. Mũndũrũme anagĩtanga mũno ageragĩrĩra-inĩ agĩkũmona rĩtwa inene ta rĩa John Matthew atuĩke mũthamaki wa thĩna ũyũ wendetwo nĩ andũ acoke getha kwĩmuka indo icio no tũmũtherie nayo nĩ kenanete mũno maya Ngai angĩwona nayo nĩ kenanete mũno maya Ngai angĩwona no ine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka.
gacuba kaigereria kubukubuta mai agikinya wagatatũ rĩtwo na ndoĩ rĩtwa rĩake nayonekena nete mũno mayanga yake wona nayonekena mũno mayanga yake wona na ine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka imũndũrũme angĩgathayo gwake acokaga rokĩnywa agũrũmokaga igua mũkiuga rĩu nĩ tũinũkei ageta wĩita kamwerenderia andũ aya kama kamwe mũmoikarange gũkĩa tondũ ainũka nangĩhingũrĩrwo tayonekena nete mũno mayanga yake wona wanonekena nete mũno mayanga yake wona no ine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka kwendwo imũndũrũme angĩgathayo gwake ona agĩthiĩ njĩra-inĩ ndũgerigwo andũ nĩaragĩria biũ na gaikia moko mũirĩtu wothe angĩhĩtũkĩra mbere ya maitho make na ndũkũigua akĩiyũa kũmwĩra mwarĩ ũyũ wĩ mũthaka tayonekena nete mũno mayanga yake wona manonekena nete mũno mayanga yake wona no ine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka George Joroge. Yes. Kwero te George Joroge acie. Ni kwega muno. Atiriri ni njitagwo Jeff Mugawa Ithirai. Yes. Ndakuhuria kuma guku wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Yes. No tafarira yake ratajira atiriri. Uriingira kwa cheza. Ni nyigirite. Aha. Ni kuigirite. Aha. Da dial star 779 hash. Aha. Ndathi harĩa hena cheza sport. Ndoya box imwe. Ndagĩtũma ciringi igana rĩmwe. Ndamĩtigĩra hau. Ndũnarĩa kanyamũ? Ndirorete. Nĩkuongereria kũrora kana he kĩndũ initially mũndũ agaga kũrĩa ndona gegĩkĩra 2x. Waga kũrĩa rĩ? Nĩkĩo gĩtũma ngũhũrĩre thaa ici tondũ ndagwĩkĩria ciringi 5,000. Alright. Ũngĩrora thimũ-inĩ yaku thaa ici ndagwĩkĩra ciringi 5,000. Okay. Na wĩ kũ baba witũ? Gũkũ Rĩmuru handũ hetagwo atĩa? Karaji kana wĩ Kwambĩra kana wĩ Mũnoro? Ndĩ gũkũ Rĩmuru town. Rĩmuru town? Nĩngeragĩra Rĩmuru town ũguo hau hakuhĩ na Mbata ũguo nduĩkanĩtie ũguo ngaumĩra bara ĩyo ya gũthiĩ Naikuru. Ũkaumĩra harĩa Hambĩra ngacomokera ũguo rĩu highway. Nairobi Nakuru highway. Ĩni. Ndĩrona 5,000. No aciara? Aha. Ingarora M-Pesa-inĩ yakwa nĩndĩrona nĩciaingĩra. Thengiũ mũno George Joroge Gacio. Ũthiĩ na mbere na gũthaka cheza star 779 hash. Asante. Na no gũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra. Nĩndacokia ngatho mũno. Thengiũ mũno no gĩe na ũtukũ mwega. Na Inoro rĩtũre. Amen. Thank you so much. Asante. Ucio nĩ George Joroge Gacio ndetera 5,000 ndenda gwĩtĩrwo ũngĩ ũmwe nĩgetha twacokereria na ndagĩtarĩ rĩu tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria kana hihi athiĩ na mbere na gũtũtarĩria kaũndũ karĩa kangĩgĩkorwo atigĩtie. Ũguo ndenda hũrĩre mũndũ ũngĩ ũmwe ndĩkanie na ũhoro ũcio wa mbia. Na ningĩ mũndũ ũgĩkorwo na kĩũria rĩ yandĩke harĩa ha SMS. Andũ matũmaga ciũria. Yarata kwari urudejekita idhaburi mondorome Utaranĩria na kũruta nginya kũhũra maita Nangarora mawara make nginya mĩthiĩre yake Kamũgoma nĩta mĩkururo ĩrĩa rũĩ rwakwa Tayonekena nete mũno mayanga yake wona Manonekena mũno mayanga yake wona No ine ciake ciagaikaraga ta nyamũ ya gĩthaka
tanyamo ya githaka kabisa waende kwetu imodoro mangera tayo wake wanani njiraine nuberi wonane ya vio na garikia moko Esther kweroti ya oino wa mothe Nau. atiriri njitagwo Jeff Muganda yakuhurira kuma kwa Inoro tanjira kana ni uri waingira gwa cheza umuthe ni kuingirite ukuingirite atia uhinyirite Está 779. aha Ndakira futa hivi ya 779. aha boxi ushauri boxi riko nurire kindu maitu bas nikida gutumira ciringi 10,000 utuko uyu ungiota kurora thimu yaku thaa isturarie nawe ri nikareka mogorio no ngutahe kindu kiaga kiarira Esther Nyambura Mago namba yaku ya brina 0727 ikarike na 090 ngiri kominisia kutuko wa mothe na watha karingi na ringi ngai akuhe hotani nigetha uhote guthingatwo marima turia wina twitiguo na wiko Esther witu Muranga mathioya good ugia na utuko mwega thengio na urathimo muno no thina mbena guthaka kuria gwa cheza star 779 hash asante sana na ugia na utuko mwega asante haya Gordon yeni ndio kwira ni ndarikia riu ndikuheana gitondo na mathani meguthira ri mutumia gwitwo Esther Nyambura ni agwenda ndamwikira 10 nigetha tuturikitie maundu macio na ni njigua wega riria nguona mundu umanaga thina handu ni ahota gwa solve na uguo ni kuga atiriri icio haya na 10 ri we ni kuhinga wahinga mwana wa control besa irio system ro yathi onori rathi na mbena guthaka no rathi na mbena kuheo utiri besa itithirite ni ndora ri uyo kunetu ni ndora ndaka icio nduga atiri ndaka icio tigara 10 ri reka tudandikitire ndagitari enda kaundu kau kangi tondu kuri na mundu na thina wa besha kuri na thina wa ugima wa mwiri no ginya to balance niguo utiguo niguo cio no rama haya daktari karibu sana tena thank you tuhutitio guturikireirio ndikana hau bakiurio kuretio kana na mundu ororia atiriri emwe kana rigitari ni uciana ku mwe ni tuthiaga muthenya wa Saturday okay Jumamothi ngakorwo mwe haria tauni hakuhi na Amerika akinya hau no ahurire hena kiuria kihafani ati dagitari nie ndi handaga ndeka nyingi nginya mutumia wakwa akarehe thigithina kana hihi ni murimu kana sawa okay tugaga kadari na gike dagitari hari ngiroria atiriri mundu wa cukari agireirwo ni gwika atia acoki hinya wa udrume aruga ndina meri na iteregete no nyue blue pill okay ni hakwa ndikoragwo ngia advice mundu anywe dawa atari mu dagitari atamwathire niguo nikio tweho nigetha ukoya ikinyo goka nigetha ugatho kana uka dagitari mugathikaniriria nigetha dagitari akamenya ona ni dawa iriku ingiguteithia tondu dawa ni nyingi iria cingiguteithia no mundu wina cukari njugire kindu kia mbere nerves ni twikaga damaged na immunity ni thiaga thi no ni kuri treatment ya mwena wa hinya wa udrume area specific irongoreirio mundu wina thina wa diabetes na ya mundu wa high blood pressure tutariwo na kiuria giki Gordon ni kuritio kia mundu mbegu ciake iria ruta mundu wina thina wa cukari mundu wina thina uyu ngugite wa prostatitis no ukore semen cikiruta ni tondu ni repress one inflammation ira njugire kosagwo ni prostatitis kana mundu wina prostate ni gukora mundu ucio semen cikiruta ciwika ni squeeze haria tondu ni rahihinyaka epididymis area ikahinya igatuma semen ciirute citabatie kuma okay yes so wacho kikiu
Kiunda shokia so kuna treatment muno wahone ni atige kwenda kugura dawa over the counter atari mwathe ni ndagitari so arore diet ya ole dietitian na mutariri iria fati kuria afati ni kuria kiukingi kiuma kia Gordon kesho raugo horo wa ndagika nyingi mundurume kamili no tari na thina wothe wa mwiri agero gukorwo agithie ndagika 5 athiete nini muno guthi na iguru koguo ni gukora nginya heno rathi nginya ndagika 30 kana 35 gukuringana na energy yaku na mirire ciesa strong as mundu waku esa wore amura mwena kere no menya no githi noge ni muno giria arario ri mweherera ri no gikoro inyothe mwe active ri na ntugaga nigetha ukinye ndagika icio 35 ti gukorwo ati uria wambirie niguo ririkia naguo nikedo no gudura getire mundu johoro ndagika 30 uria da utuka ta duraku Tutaika zaigara dokumenta akuweka una gari ndio kia pelvic muscles no kinya muikare mukoro mugisejia style cianyu wete ndagika 30 urasinyita kuma ndagika ya mbere nginya 30 uri haria no kiria no kuringa na style imwe aca no kinya ukoro mu switch ona kuhorera kidogo ndoge fainti ile lata ni ka ati hamu ngiroje terere how about enlarged kana small like pumpkin testicles pia comment about prostate partially blocking the rectum hari kiwiki gini gidona haha hari mundu wakura daktari taja namba ya simu yako mimi Henry Mwangi ucio ni andu ndakura marenda kurishuria private uguo mwire utana dishuri ni getha riri wathi shuri ni ri akoro oya namba ni getha ni ukuria kuri egugwetha haya hari ngiroria ati kana ni kuri dawa ya wikati ya kuongera mushinga ume pistol ukinye jithiri kitu kia mbere njiraga mundu agikorwo kiga giaku kiari sawa arafu ru nona nigikuderete kitu kia mbere woka ni tuthimaga tukorora yes aikarete atia kandi kumuonia tiki otorathima mamore thima kiga kindu kia mbere murume angikorwo hormones ciake imbalance kiga giake ni gicirinkagi kindu gia kere mikiha yake igikorwo imikunderu kiga no gicirink no angikorwo ugo niguo waciarirwo ndimeraga hatire dawa ya enlarge kiga kinene he gukira uria Ngai yombire no ukorirwo gikunderete ni hormones kana ni mikiha higuo ni gukuhe dawa na wagire na kiga giaku gicoke uria kiahana ugiare iji 3 gicoke uguo aikoro ni kinini ni kiga ndiroka guthima asa yari gutoni ngeri kugira ha mate aikarite ati asa turazima ili kindu indo cikosaga kiga gukundera on the tests ni test ni measurement asa okay haro giroria atiri ni kweli mwanaume akikula mbogoka hakuangi sexually active haya hari no giroria hari kiliki kigwanga nikia jura ataboshoki icio taboshoki kigwa kirekia mugoka na no cio kwendaga namba no cio kwendaga namba cio kwendaga namba yitu ni 0705 550 561 0705 550 561 chukia mugoka yes andu ingi muno amugoka ni makoragwo na thina wa mandashu aria makoragwo magichana na kuri maugaga ati machana niguo makomesawa but matithiaga haraihu ukaigwa ningi abia gukwira ndagitari na nima wari right ni thaa ici gutiri undu ndirahota
Rukogo ni ko dipendaga no hingo ciothe tugaga kindu giothe kiraingira thiini wa mwiri na gitifatie kana tari no na ndugia muguka amwe ne ari ukoraga ringi mundu araria muguka ndararirikana kuri irio so rĩrĩa warĩa mũgũ kana no ũrameria maĩ marĩa wĩiguaga nda no njihũru ũrĩa sawa rĩu koguo mũndũ ũcio ndarĩ na enough energy no arĩa acanũku kana arĩa meyendete mambaga kũrĩa matanambia gũchana mũndũ kamba akarĩa kahora tondũ nĩaramenya mbi gũchana ndarĩ hota kũrĩa okay arĩ ngĩroria atĩrĩrĩ ati 49 years na sipitishangi round moja hii inaweza kuwa ni shida ni thina tondu angĩkorwo tene aragĩthiaga ithatũ-rĩ na rĩu oneyo mwena ũyũ tu arathirĩ ũcio nĩ thina na nĩho njugire mũndũ mekinya mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ tugaga life start at 40 no he maũndũ mambagia gũcenjia na gũkũra nĩ kĩrathimo koguo nĩ wega ũgaikara ũkĩroragwo your testosterone levels na wona kaũndũ gatarathi wega okorwo nĩ ũrarĩ na morning erection na rĩu nĩ ambia kũra ũkarorwo haraka mũno itanakinya kũrehe thĩna wa erectile dysfunction na harĩ kĩũria kĩu ndagĩtarĩ rĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ mundu angĩrwara mbegũ imwe rĩ nĩ nyihagia hinya wa ũndũrũme aruga mangĩona na mũndũ wake rĩ ũtukũ mũgima ndahĩtũkagia ĩyo kau kamwe kerwo hihi kĩũria kĩu ũroria kana mũndũ angĩrwara mbegũ imwe kana nĩ anyihagĩrwo nĩ hinya wa mandacu nĩ kũnyihĩrwo nĩguo tondũ njugire harĩa mbegũ-inĩ nĩho ga factory ga hinya wothe wa mũndũrũme arafu kĩndũ kĩngĩ mũndũ ena thĩna ũcio wa gũturwo nĩ mbegũ kũrĩa ũkoraga nĩ arathiĩ gũthuguma akĩrĩkĩrĩria harĩa tip of the penis akona mbegũ cieruta semen yeruta he gũthuguma nginya thakame he gũkorwo na mathĩna ma kũhĩa nĩ mathugumo kana kũigua mathugumo me mahiũ mũno ti mathugumo makoo mahiũhĩte nĩ lining yaku ĩkoragwo damaged-ĩtwo so rĩrĩa mathugumo marahetũka iguaga me mahiũ tondũ kũrĩa lining-inĩ kwĩna damage so maũndũ marĩa makoo mabuatanĩte na mũndũ wĩna thĩna ũyũ ndauga wa prostate enlargement kana prostatitis hena mũndũ woria hau kana no affect mwena wa rectum no affect tondũ rĩrĩa wĩimba ũrĩa wambia kũneneha nĩ ũgũpress your rectum na nĩ ũgũkora kwĩna thĩna wa kĩrĩa wa mwena ũcio arũngĩrũga aigua mwĩthwa na nĩ aturagwo na akaigua mwĩthwa guturwo nĩ mbegũ ya kũrĩ icio nĩ cases iria ndiraga nacio mũno ũrakora mũndũ arokaga kwĩra arethwa biũ kamũhuko kau ga scrotum na kwĩna ruo kana kwĩna discomfort kĩndũ kĩa mbere twambaga kũrora kana mũndũ ũcio ena thĩna wa ngothi tondũ nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga skin irritation kũngĩkorwo na thĩna wa skin irritation rĩrĩa wathithina kana rĩrĩa waigua ũrugarĩ mũno nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ arethwa na kũrĩ gwĩthũa angĩkorwo ena fango ndukoguo nĩ tũroraga na tũkenda kũmenya kana nĩ thĩna ũcio wĩ mbegũ-inĩ ũcio ũratũma ũturwo ũratũma wĩthũe kana nĩ mathĩna ma skin irritation kana nĩ fango wĩnayo ona tũtambi gũtirĩ makona tũtambi tũmad no tũrehe thĩna kĩu tũtambi na tũrũgi tũmande thikũ ici nĩcikoragwo ũguo andũ nĩ matherire ciarĩ tene tũkĩhuha mũndũ ũcio kuga ahotaga raundi ĩmwe kĩũria nĩ rĩrĩ is it the quality or the quantity kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ ĩmwe na sawa na nĩ satisfy mũndũ wake na he mũndũ ũgũtirika enda kũiga kĩrĩa rekodi ithatũ ũguo no akorwo ndarĩ wĩra aruta he kĩndũ twĩtaga premature ejaculation premature ejaculation no yũke na mwena ũcio wa gũturwo nĩ mbegũ maũndũ mau toguo angĩkorwo rĩngĩ wĩna mĩrimũ ĩngĩ tofauti ya cukari ya pressure infection icio no ũkore mũndũ ũcio na thĩna wa kũrĩkia narua na nĩkĩo njugire mũndũrũme ũtarĩ na gathĩna o wothe ndagĩrĩirwo gũthiĩ thĩ wa ndagĩka 5 nĩ 5 gũthiĩ na igũrũ na ti ciaku 5 gũthiĩ na igũrũ wĩkenie wĩ wika no make sure na mwenzako nĩ atuĩka satisfied so no ũthiĩ ona rita rĩmwe na mũndũ wa kũiganĩre nawe wĩiganĩre na no ũthiĩ maita 10 no korwo nĩ wetu ũrakena mwenzako ona gũtirĩ ũndũ arafeel tondũ rĩngĩ ũrathiĩ ndagĩka 2 kana 3 ũkeherera
gatigori ogia gitara meitiriro ugacoka ningi ugokira ningi ugacoka ho no ndrenda kumenya kana mwenzako ni atuika satisfied tondu kwa hikima tekaga long muno ku release na kuri makoragwo makirikia narua oda athuri aria mena thina premature so it depends na mundu waku atekaga ihinda rigana atia fatati ati ukorwo no waiganira onake make sure ni iganira Daktari mama ngire itotola mashohiro shohi karibu sana daktari kio asante sana watu ukorwo na kolia ya ndio topic hiyo ndogo ndio meiga batuna hedwai na ukorwo na kaudugera kuri daktari tondu hai tondu adugire mahona adugire mamenya mathina mao haha uguo kahora na mamenya ukorwo mekuruta kihonia ni yakwa ni ndagika icio ithano ni ndagika iria urabatara gukorwo in action we battlefield ni kana ni inclusive ginya cia preparations na asa ida taishi eda to kugete mudo abiginya beka o guterema kwa tete nate nate so yara magio na ivano tisio gukioragia kana inclusive cio kana kisi cio ri wa batara ko igire mucici no cia kwemirija ivano ici ni cia wambiriria wira preparation ni kando no iria thate ri ni hara depend na mundu waku energy yake ko ihana atia na jiguaga aingi kuri manjiraga aria mahuthira kitagwo kibuza gaitagwo ati wada no he mo manjira matinogaga nginya o makambia guteta so hatire fata ukorwo rathi haria ni undu ura drive ni kindu urahuthira gitari kiega na mwenzako esuba ukorwo ukimumithia free kidogo wa quantity na quality ni maita kana ni ugashiru wa kiria weka ni ugashiru wa kiria weka not maita tondu gukuringana maita mau ureka uguo ri niwe mwenyewe uraigua wi sawa kana nginya mwenzako tondu ndio atumia ingi ni ukoraga mundu riria wa muikara muno mutumia cio ni kwambi gutuika dry na be gutuika dry kwambi kumira rucia gokira na iroruha ro hatire fata no nginya nyothe mukorwo mwibathi imwe goda mu mara kiuri kingi na goda kumenya atiriri to njugire ndagitari akiuga horo wa gukira kwa federal rucini ri ni mundu ukomire tene yereme kuinuka macereirwo na no muri wega ico hina to yake na kenda so na kera ni hindi ya so adigete ida iri ya so hito tora yesu mrikoti ya ba urubu atiriri kana hari ari komera kana hari it's a biological clock itu trigger kile hari ari komera nyanya sheke no chikinye muthenya kiria muthenya nyanya cia muthenya kana itomine okay how ure ne he ko depend ko mundu nginya ikarete uguo githaki ugia kinya ngikora federa yake ne rirukire so shohido ti oro wake asa onde gwesa ndona most of the time uko isa ugishunga ona ushunge handu ure mundu athia ashunge basi ukira wigwe he kaundu gatarana hena handu ngora ya muthu igathi usungitero ndo ndorane igodo maga mubatha ndigifathi ndiruna nyijikarite haha hena muthuri ni ukiona akinyitwo ni gatoro asa ari toro tari okutoa gatatu no kinya ari amutituri ndiritima ni gari ni yakagio tawa ni getha mukiuma muthibata riu ni yagiakirio riu muthuri ari otoro na ningi na ukundirisha ino so no nginya ndimuhutie ni getha ani excuse
we ndakorire maundu mathuka ni thakenda ya kini akija wano waki understand ozeri duto ndagitari wewe ndamuhutirie agikiehera ngihetuka so maya ni maundu mafati uzo tuwathe icio ni ugima mwega mwega piu kwanza wagirwo kumenya wi sawa piu na to iyo ero tumetaga ya kigongona to ne awo no igukirio no howe toroka kiende-ini ero cine naguo wokira bado wagikukira na hari 11 ni tia ndakiuga ero cine gukira korwo ukira 11 he andu makoraga bado mario sawa federal bado irio ni ndiri gutira ati tondu ni ithaa riria ndi no hari ukirira ya devate ni kindu gorire wona nirathie kiuraga thie wa beroro umenyeke haria thina urokira tondu ndifatie kwaga nikiona nginya kana gakahe gaciarwo riri tukambia kuhoto pampa tunafe mwana ucio akihoro pampa rucini ukoraga arugametie federa yake uguo tondu healthy koguo yambagiriria mundu ekana mundurume ekana na niho ndugire yagirirwo guthii uguo nginya ukauma thino tondu wambanirie nawe aya ndifataire guthii as long as you are healthy ndugire na mirimo yothe ya mwiri ndifatie gukorwo ikiaga na gikorwo niraga ono gikorwo wina mathina mau ma cukari pressure ni wagirirwo rorerwo hormones ciaku na nigucoka okay ndagitari gohoro imaheana mbori bamenye kuria aria matondera cio itararoga mari bamenye kuria cikurugamira tondu no wikire wena gutheria ha guthima tondu ni tukunyitite uyu nitukia tumacohi atagire okianariria menye ndikamenye kuona irimi cia kiria buduki onene ate buduki tena hivi cement no that's what the tests cement ni test ekugita wathie thibitari ri ni magu de utari kiria ayo wanyito ya mugo azima uikaire atia mwambe onie kana ni ukuri kana gondo ni ngino ya kurio horo wa kiria musiga wa musiga ni wa marahaka cream ara murukuriti haba uya tikano no gerere umekiria isto ginya jiji megu waingi muno no njira mundu iganire no ria Ngai amumbire no angikorwo ni gukundera utoguo ndariirie ni guthondekwo